Tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ yerekeire mwena wa Gĩakanja Nyĩrĩ. Mwena ũyũ ndĩracemania na John Munene Ndegwa. Ũyũ ndahotaga gwĩtwara na magũrũ make. Ũrĩa mũranyona ndaciarirwo ũguo na Wathe, koguo Wathe wakwa nĩ wa gũciarwo ũguo. Na niĩ Wathe wakwa etagwo Cerebral Palsy, na niĩ ngũcaga Ngai tondũ tigane Ngai ũrĩa ndĩ thaa ici ndingĩrĩ thaa ici, tondũ ciana nyingĩ iria ciciaragwo na thĩna ũcio wa Cerebral Palsy ciciaragwo cirĩ na thĩna wa meciria. No niĩ Ngai nĩandeithĩtie na ngĩnjiguĩra tha. Ona atarĩ na ũhoti wa gwĩtwara na magũrũ, nĩ mũhũri biacara woma mwena ũyũ. Ta rĩu ici nĩ nduka ciake cinyitanĩte. Rĩu arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrora wĩra wake na arokaga tene. Ndaingĩra ũguo wĩra-inĩ wakwa nĩ kwena ũrĩa bangĩte, ngoya ibuku ngoragwo narĩo, ngatara mathabu makwa, ngona ira rĩrĩa ndirĩ kĩndũ kĩna, koguo ĩgĩthiĩte thĩ, koguo ngahũra thimũ ngaoda, tondũ biacara nĩ ĩbataraga ĩikare ĩrĩ firm, tondũ ti wega biacara ĩkĩgwa, tondũ mũndũ nĩendaga gwĩciria hau rũciũ. Koguo ũngĩenda wega biacara ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere wega, nĩ ũbatiĩ onawe ũkorwo na kabuku gakuga atĩrĩrĩ, ira rĩrĩa ndirĩ kĩndũ kĩna, nĩkĩĩ kĩauma, nĩkĩĩ ndĩrabatara. Ũguo nĩguo niĩ bangaga wĩra wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ kũru no thũkũme kĩndũ ta 300 as a profit, na iguo nĩ hĩndĩ mũno gũtarĩ na riũa, ũguo ni hĩndĩ ĩrĩa kũru piũ na biacara. No hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ kwega mũno nĩ wonaga per day nĩ thondeka kĩndũ 800 kana 2,000, tondũ nĩ biacara igĩrĩ ya kinyũthi na soda. Agĩkinya handũ kĩona nĩ wega kũruta ũndũ ũngĩ, ndarĩ na wĩra ũmwe o wa thonda, no wĩra wa thonda nĩ ũkoragwo hana harĩa, tondũ ti hĩndĩ ciothe kwaraga. Kĩona nĩ wega gwĩciria ũndũ ũngĩ, ngĩciria nĩ atĩa ingĩka. Koguo niĩ ngĩona ũndũ raithi ũrĩa ndingĩhota nĩ wĩra wa cosmetic na kinyũthi. Koguo niĩ ngĩoya kanya gakwa na ngĩthoma kinyũthi ũrĩa gĩthiaga na kwenja. So niĩ no mbere ĩyo ndarĩ na thonda peke yake, wĩra wa saluni na wĩra wa kinyũthi ũrokire the other day. Kuoho ũguo njohetwo nĩ tondũ wa saluni, nĩguo na customer na ndingĩthiĩ handũ andũ nĩ makuona mwanake ũrĩa nyoetwo njuĩrĩ, koguo no nyende ũrakoirio na nĩngamatari ũngĩũka hakwa wĩra-inĩ no tũkũhe service ĩno na ĩno, ũguo wona, yani ta kwendia biacara na hau nja, tondũ mũndũ ndendagia ona kana nĩendaga mũndũ one kĩrĩa ũreka. Koguo njuĩrĩ yakwa nĩ ta biacara. Rĩmwe nĩ aumaga ngari-inĩ ĩno yake na akaingĩra ngari-inĩ ĩngĩ oro yake arĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra. Kĩo gĩake nĩ kĩa mwanya mũno ona arĩ na Wathe. Na no primary ndathomire Thika, thukuru wĩtagwo Joytown Special School, the physical handicap. After 8 ngĩthiĩ Mombatha. Hau Mombatha nĩho ndathomire secondary yakwa,
thukuru ĩtagwo Mombasa Secondary for the Physical Handicap. Rĩu ndarĩkia thukuru ngĩũka mũciĩ ngĩikara mĩeri ta ĩtandatũ ngĩona gũtirĩ kĩndũ ndĩreka. After there ngĩaria na aciari akwa ngĩmera niĩ ndĩrenda kũhingũra biacara, na rĩu kumania na hau nĩho ndiraga na biacara yakwa. Mũno ndiraga na mathabu tondũ nĩndahĩtũkĩte wega mathabu, so niĩ wĩra wakwa nĩ kuoya records cia wĩra wakwa ngona nĩkĩĩ ingĩbatara, nĩkĩĩ kiumĩte. Ũcio nĩguo wĩra wakwa mũno wa mabuku. Niĩ kuma tene nĩmenete kũhoya tondũ nditinĩtio moko na ndirĩ na wathe wa hakiri na ndĩna maitho na ndĩna hinya, koguo niĩ nĩnjiguaga ũru mũno niĩ andũ arĩa mahoya tondũ mena moko mangĩruta wĩra namo. Ngai onokorwo Ngai nĩakũmbirie ũguo ndakũmĩte moko, koguo moko macio Ngai akũrathimire namo ũmarutithie wĩra, tondũ ti kuga wĩna wathe atĩ ndũngĩhota wĩra. Nĩakinyũkĩtie ikinya nginya rĩa kũgĩa na mũciĩ wake. Airĩtu arĩa me hau nja matige kuoyaga andũ aya ta matangĩhota, ta matarĩ na ũhoti, tondũ niĩ nĩ na more experience na my husband o ndĩraria ũndũ njũĩ kũmũmenya. Andũ aya nĩmakoragwo yani mena ũhoti na matige andũ aingĩ nĩmathikagĩrĩria society ũrĩa ĩramera mũndũ ũcio ndangĩhota, mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ angĩhota, but niĩ ndĩna experience ya mũthuri wakwa na ngagĩa na mũciĩ wakwa ndĩna mũtumia ũrĩa ũndeithagia haha na harĩa kĩwĩra-inĩ, na nĩ mũtumia hete gĩtĩo mũno tondũ nĩokire mũtũrĩre-inĩ wakwa. Tuge nĩnyonete guoko kwa Jehova tondũ andũ aingĩ mena wathe nĩmageragia challenge nene mũno, tondũ wagũthiĩ handũ ũkoywo for granted, ũkona ona no ũthiĩ handũ ona ndũrĩ na nia njũru, no ũthiĩ handũ wapie. No the first thing andũ makona mareciria nĩũrenda kũmahoya. Nĩkĩo niĩ kũ appreciate my wife tondũ ndonire wathe wakwa na nĩanjĩtĩkĩririe ũguo. Hau gabere-inĩ nĩndecokagia mũno na ngĩũria ciũria nyingĩ, no nĩ kũrĩ hĩndĩ ndakinyire ngĩhoya Ngai wakwa. Kumania na hau ndiacokire kũũria ũguo rĩngĩ tondũ nĩ Ngai nĩwe watũmbire na kũmbia ũguo wĩna gĩtũmi. Challenge nene ngĩgeragĩra nĩ andũ kwaga understanding in society tondũ nĩ citamaga, nĩ ndondoiraga, so andũ makaremwo nĩ gũthikĩrĩria onokorwo nĩ ndĩrauga kĩndũ gĩa bata, andũ makaremwo nĩ gũthikĩrĩria tondũ wa gũtondoira gwakwa. That is one challenge ngeragĩra, no niĩ nĩng'eng'anaga mũno kũ-prove atĩ ndĩna point onokorwo nĩ ndatondoira. Na challenge ĩngĩ ngeragĩra nĩ atĩ ndiendete kuona atĩ ngĩndathiĩ handũ makanyitenga makanjeherera, tondũ onani nĩbatiĩ kuonio kana kuoneka ndĩ mũndũ o tao. Ona kwanora ũguo nĩarandarĩria ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Ndĩyonaga ndĩ mũndũ ũrenda mũtũrĩre mwega, mũndũ wa bata in society, tondũ kuma tene nĩnyendaga gũkorwo ndĩ mũndũ
rĩikara ũguo andũ agathoma nani atĩ mũndũ ũyũ ena wathe na ikinyũkia rĩrĩa akinyũkĩtie nĩ rĩnene. Koguo niĩ nyendaga andũ mathome nani na ndĩikarie ndĩ mũndũ nomo. Ta rĩu harĩa kĩnyũthi-inĩ rĩ, macini nĩ ĩrehaga thĩna, niĩ ndingĩhotana nayo, ngamũrehera na agathondekera. Rĩngĩ rĩmwe nĩ ndarigwo nĩ kĩndũ fulani, ngoka harĩ we na akandeithia. So nyake njuge matigae gũkua andũ aya atĩ matingĩhotera mawĩra. Tondũ society mecirĩtie andũ mena mawathe atĩ no kũteithio kana no kũheo, but me can prove them wrong. Andũ aya mena ũhoti na no meĩkĩre maũndũ maingĩ mũno. Nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo, tondũ kĩrĩa ũngĩka ona niĩ no njeke. No we no ũkorwo na ihenya wa gũgĩka, no niĩ no ngorwo ngĩka kahora tondũ wa wathe wakwa. No kĩrĩa kĩa bata atĩ nĩ weka, no warĩkia ona niĩ no ndĩrĩrĩkia tondũ nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo through mũthuri wakwa, maũndũ marĩa nyonete agĩka, cause maũndũ marĩa ekaga no ta ũrĩa mũndũ ũrathiĩ na magũrũ angĩka. Cause maũndũ mangĩ nĩ eka, ta rĩu we nĩoĩ gũtwarithia ngari na niĩ ndiũĩ. So ũcio nĩ ũndũ ũmwe ingiuga. wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.